Umuthi thiini wa Kaguru Karime tucerete guku mwena wa bus station nigetha tumenye biashara iria irutagirwo guku. Andu aingi guku ni marethukumira turona wendia waguo. No muthi turenda kumenya uhoro wa uthondeki wa ndwara cia moko na cia maguru. Na nikio tucereire bwana Ng'ang'a uhoro waku. Katuone wira waku muthenya wa umwe. Ukiingira nduka-ini ici iria ci nyumba-ini imwe mwena uyu, he biashara imwe ikuranite na ni biashara ya ugemu. Anake aya me wira-ini wao wa kugemania na ni wira uria aingi marutite kwa ihinda iraya. No hihi riciria riri riari riau. Kuma ugathie Dubai. Na ire ndathire Dubai ni ndaikarire miaka 4. Riu maisha ma Dubai makorwo me maritu, maina maikome maritu mbeca ciria ndiratuma itiraigana. Na ngiona ndirĩ na freedom kungĩciria gucoka Kenya. Riu niguo ndokire mwaka wa 2012 na niguo ndambĩrĩirie wĩra January ĩkĩambĩrĩria. Ng'ang'a uria riu warikite makiria ma anake 10 aretira gukorwo ona thengia gukorwo mwandikani. Wira uyu ni uhotete gukorwo uri uteithio kuri we na family yake. Wira wothe kindu kiria kibataraga ni passion, wendo wa wira ucio uri ungikorwo naguo. Riu wina wendo maundu ma mangi macokaga maeka atia magoka thutha-ini tondu ona wata guthii ukue mbeca nyingi muno na ndui wira mbeca coke cituike ni cieka atia ni ciathira. Na nigetha hihi kumenya wira uyu wega, reke tumenye anake mathukumaga ta mbeca cigana hari o muthenya. On a good day ukimeki 2,000 ti kaundu kanini. Reke riu tuike mathabu. Angikorwo o mwanake umwe ni athukumagira ciringi 2,000 o muthenya, ni ta kuga hari thiku 30 ndangiaga ciringi 60,000. Ni ta kuga no akorwo agithukuma makiria ma andu aingi aria me mawabici-ini na hihi aria manginyarara wira uyu wake. Anake aingi na airetu aria marikitie thukuru magacaria wira na makaga kaingi na kaingi mateaga mwihoko na miturire yao ikaharagana. No hihi ri kwaga wira niguo mwisho wa uhoro. Thomeire tourism and travel kuma Technical University of Kenya. Haha njukite guthomithia uhoro wa beauty tondu wa ukorwo ugetha wira na ngaga aru handoni no hote gwika kindu no na njenje muturire wakwa. Uyu ni wira mundu angihota kwirutira na kwanjiriria na mbeca nini na yandeke na erugamirire muturire-ini. Gutire kindu kibatata wira wa moko maku. Wira uria ungirutira na moko tondu tau mawira maingi maria andu aingi mamenaga tene. Mawira ta ma hair dressing, mawira ma carpenter nimo matuikite mawira ma bata. Tondu okwaneta mutumia no arenda guthondekwo ndwara, arenda guthondekwo njuiri. Hihi angikorwo ndukuhota kuruta wira uyu wa kuhakana rangi ndwara, ndikuona ta ungiremwo ni wira ta uyu urarutwo ni mutumia uyu oro haha nja ya nduka ya Ng'ang'a. Andu anini magerie kukira mundu arute wira tondu wakoma ati tondu wetereire wandikwo amuka ona ngiukira na 200 ugira sati igire gikomba ni uguthiuruka na wone gya kuria. Naweza waambia wasikae kwa nyumba ati wangoje hizi kazi za ofisi ati ngoje nini. Ile kazi unaweza hata kuza nyanya pia ni kazi. Yani kitu ndogo tu unaweza azisha na maisha yako iendelee. Mundu wa kuga bururi-ini gutire na mawira ni ecirie keri. Na angikorwo ni riciria utarari hau kabere riu wina rio ringaime tugake bururi. Kwirorera wira warutagwo ni andu angi watumire Martin Ng'ang'a agie na riciria ria kwanjiriria wira wa guthondeka ndwara na ugemu guku mwena wa bus station. Riu ni biashara nene iria ramuhunia we na aria andikite. Tithero Kaguru Keime gakirite kari muhu. Ngiribotera Inooro TV yetagwo Ken Wakura.